Good, thank you. Hathi na mbere na kwirorera iNooro TV. Twina Mheshimiwa Wanjiku wa Kibe ni mumbunge wa guthurwo itura riri Gatundu North kuria Kiambu County. Igetithania njuge wa Chege. Wa Chege turai na keira. Andu aingi ni manjitaga Wanjiku wa Chege ni mahitithanagia na maicisa Sabina. Negwa. Haya, good morning. Geithia Mheshimiwa muno. Muria cukuru wa Igamba ugakwo ri tondu hena barabara irenjwo. Cukuru ucio wa Igamba ni wahutirio ni bara ino ya Gatukuyu Kairi Matara Road na ndwari na mugunda munene na ni ndathie kugo rindi ndatwikite concern tondu cukuru ucio ni muhatika na cukuru ikaga wega muno na njuyo rindi ni thina waku ni kuoneka mugunda no ni turondire mundu gutwe mugunda succession ndiekitwo ya mugunda ucio koguo irabindire riu tweterere succession niko but I think we are almost done koguo kahinda gatari haraihu ni twekirite mbeca cia kugura mugunda na cia kwanjia gwaka koguo iyo riu ni cukuru gwaka njeru one no ngagwita tukimihingura kamau na mwako turi no turegereire mbeca nigetha turikie gwaka cukuru a brand new school for Igamba Primary School na tondu ni twagweta horo wa bara ino ndukijitikirie nyambe hutie tondu ira ndikurari na maandamano ndu wa bara ino ya Gatukuyu tukoretwo na contractor na so far gwishia nditwakiirwo about 14 kilometers nira mirekirwo na nejo ya ndoito nyambe apologize tondu ni marathinika muno na kuria rugongo especially area ya Gituamba ni undu wa bara guthuka na nitukoretwo na challenge ire muno na contractor uri ora kabara iyo mbere timo China ni mundu yang na no ithu turenda andu aria yang nao maheo mawira no agakorwo ringi ndai na capacity yo nene koguo what he does athondeka a milestone ni kuthondeka kilomita 3 no nginya ari certificate atware arihwo nigetha ningi ahote gwika atia guthie na mbere unlike regi ungihe mutuge mucaina ri akoragwo na mbia arutaga wira ga kabara agethaga mbia so na riu ruria kwagia na challenge njui turari gatagati ka mwaka challenge ya thirikari kwaga kuri hari bara iyo gakondi ratuthumbura muno koguo ndenda ku apologize kuri andu aitu no ni njui taru ni magoretwo makiuga contractor ucio tumuingate personally nie kiambiriria niguo ndeciritie but tungirora thogora wa kwanjia kuingata contractor na kumutindikiriria aruta wira arikie twahota kumuingata ningi nake athi igoti-ini tutore igoti-ini bara iyo riu ningi irugame kwa hinda karaihu koguo ndera andu aitu makiriririe maitho makwa mothe me hau ni heanite uhoro uyu nginya presidential delivery unit ni marokite kurora bara iyo na andu aingi turingi no mage kurumenya na ni ri thina muno tondu ni ngunderu ndiri diversion ikoragwo ari problem ugukora kuria gwathondekirwo mbere tondu andu aitu nao gwaitu arami ni yendaga bara ikahingwo nigetha ikahota kunyita riu ringi yaitagwo rami magoka mahitukitie andu anduthi andu a ngari bara iyo ikambuka ikagia marima no anyita tondu hatire naki diversion koguo ndera andu aitu makiririria no ni twiranite ona arikia kinya muico ni egucoka ke repair wega na no agacoka itirire a final ria koguo ndenda kumuhoya makiriririe na tutigekire siasa horo wa bara tondu kuri andu nao magenda kurihe siasa bara iyo ndikarike nigetha 2022 makorwo na agenda ya gwetha kura riu siasa ci maundu maingi kama ci maundu maingi twetekere tuthondekerwo bara ona ni ndaguthikiria ndu anu menyete maingi tita riria wari mutangathi tani Jeni ni wa Gituamba ido cia Karimino juge compensation ni gwekirwo compensation ya first phase yes na ni twari na thira muno tondu ni twaregete wira wa mbie phase 2 itari compensate no twigikana tondu ni turenda project tukirana ni wega twitikire project ikiambiririe koguo juge tiga hihi mundu umwe kana eri matigarite phase 1 na ni aria mena succession issues andu acio gethe ni compensated na niguo ni raririkana ni twari na ni turokire na tugika handover na CS ni okire agika handover ni twari na CS Matiangi ni arokite kuona haria progress hana na njuge wira ni wambiriirie no phase 2 twetereire commissioners maigire wabici ya NLC ni hindi turamahitukirie bunge nigetha process iyo nayo yambiriria compensation no njeri andu itu gutiri na tutigwetikira kuingirwa mugunda wa mundu atari compensated nacio niguo murugamo na wa thirikari ni turugamite uguo koguo horo wa compensation for now is not a major issue thina uria twina gukahinda gaka ni ati wona wira wambiriria tweciritie damu ino iroka gutuguna nigetha tuone mawira no ririkane damu ino iratwarwa mai Nairobi Ruiru na Juja na ni turehoka no tugukinywa mai tondu rimwe kwirirwo no itikuneo no ni twereirwo tugukinywa mai na ni tukwihoka undu ucio ni ugukinywa mwereirwo no ni twereirwo ni ministry ya mai na muno athi water tondu rio makiri ne project ni megutuhe ni tukuheo mai ona gutuka twina andu aria me hakuhi na damu ta iria itagwo Kariua na Kiriko na Dry marigiceirio ni damu no matire na mai na me upstream
uguo nĩ kuga na maĩ marĩa tũkũheo itagwo off take ĩrĩa tũkũheo ndĩngĩa maĩ matingĩambata rũgongo no nĩ tũhoete project ya maĩ na nĩ yacuĩtwo nao nĩ tũkũheo independent ĩrĩa gũtigĩrĩra andũ acio nao nĩ manyua maĩ no nĩ tũkũheo rĩu rĩ thĩna wakwa nĩ ũhoro wa wandĩkani wa wĩra last week but one nĩ ndĩrarokĩte Karimĩnũ rũcinĩ tene biũ tondũ andũ aitũ nĩ mararĩ arakaru na nĩ nganũt atĩ mawĩra marĩa marandĩkanwo andũ a Gatundu no thĩ maraga kũheo mawĩra na maheo maraheo ma moko no nĩ wega ũmenyeka mau gwitũ twĩna matereba mathomu mega mena maũĩ gũtwarithia ngari twĩna matereba ma tingatinga you know we have skills cingĩendekana no njuge ndirĩ mũkenu nĩ ũrĩa Athi Water Services na Avic kambuni ĩrĩa hetwo contract ĩratwarithia ũhoro wa wandĩkani wa wĩra of course nigetha tũhingwo maitho nĩ gwatuĩkire nĩ kũrabomwo kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ officer wa Athi Water DCC wa Gatundu no thiĩ hau nĩ nderĩtwo ndute andũ erĩ ndĩ na andũ erĩ hau na kamĩtĩ ĩno yarĩ ya kũrora concerns cia members no tũgakora atĩ kaingĩ ona andũ aya matua mwandĩkani ndararũmĩrĩra matua marĩa matua and I have said I'm going to withdraw my people from that committee tondu ndĩrĩ wĩra ĩraruta na nĩ kamĩtĩ ya kũhinga andũ maitho so and I'm sad tondu twathiĩ nĩ twaigire atĩrĩrĩ reke tũtare tũmenye andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra na igana mbere twambĩte kũheo list ya andũ 197 nĩ wandĩke na tũkerwo 102 nĩ Gatundu North ngiuga ndikwenda kuona karatathi nĩ twĩtĩrwo andũ acio kĩng'ang'a tũthiĩ na nĩ twekire ũguo na mũndũ oke na kĩbandĩ yes na kwao nĩ ha na rũcinĩ rũu twokĩra nĩ tũkire tũgĩthiĩ tũgĩtara na twatara rĩ turona andũ arĩa mbere arĩa andĩke arĩa twahotire ithuĩ gũtara nĩ andũ 130 koguo he andũ 67 tutaramenya kana nĩ ghost workers na ya 130 nĩ harĩa 130 rĩ tukiona arĩa twandĩkĩirwo aitũ nĩ 70 koguo tweka percentage rĩ ukona nĩ 54% nĩo twendire andũ arĩa twandĩkĩirwo project ĩkũndũ at least Gatundu North nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩachieve 70% ya employment even after kwaria kwĩna issues nyingĩ mũno cia victimization and I really want to face Athi Water Services na andũ a ministry ya maĩ matige kũnyarara andũ a Gatundu North tondu reke ngwĩre Kamau nĩ ndutithĩtio wĩra mũnene mũno nĩ andũ a maĩ na ministry ya maĩ itagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩruta tondu wĩra wa gũthiĩ na gwĩka compensation kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gwĩka compensation na ndũĩte mbara nene mũno gũtindaga tũkĩbagain nginya mĩrĩhĩre ya andũ aitũ tarĩu marĩ 1.5 per acre rĩu tũkĩaria na tũkĩrehe thĩna magĩkinyĩrio 3 million korwo nĩo moragio marĩ maheo mbeca njũru mũno again also rĩu twaingĩra tũkerwo nĩ tũkuona mawĩra tũgacoka tũgatuĩka ona arĩa maraheo yani kwĩna it is victimization waheo wĩra ũyũ wa Gatundu North tarĩu baratinda wĩra wa kũbutwo ũraheo wĩra thikũ igĩrĩ rũciũ kana ũkerwo wĩke interview anga nĩ waneo ngari anga ũgĩkwo ĩgategwo ũndũ ũgatuĩka nĩ waremwo yani tũmahĩtia tũnini and you can see actually is victimization nigetha marehe kuma so and I have tried to call the CS water wa maĩ Cherugui hĩndĩ ĩrĩa ararĩ na thĩna akĩenda damu yambie maroyaga thimũ na ihenya mũno rĩu matioyaga thimũ you know and I have to and even when Matiang'i came we said twĩna thĩna koguo rĩu tũkona kwĩna thĩna kũrarĩ na aruti wĩra erĩ maratuĩkaga marehetwo marekaga ungumania a lady and a man gwatuĩka nĩ maroya mahaki mwandĩkanĩre-inĩ ya wĩra koguo ũhoro wa mawĩra no tũrabatara kũrora no mũthĩ ũyũ ta rĩu hatarĩ gũconsider nginya kamĩtĩ ĩno ndĩrakwerĩkio nĩ withdraw my representatives kumayo nĩ kũrandĩkanwo rũcinĩ rũrũ no kwandĩkanwo marenda kuoya andũ ana kũu nja haya no wacira wega ndũmĩrĩri nĩ yakinya kũrĩ andũ acio a maĩ matige kũnyarara na gũthutũkania andũ a Gatundu North wa mũico nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mathaa nĩ mathira ndagĩka icio ciathiĩ mũno nĩ ũrĩ ũka rĩngĩ tondũ harĩ ona ndeto ndĩenda twarie cia kahũa na cia macani na ũhoro wa ũrĩmi ũrĩa andũ aitũ mangĩteithĩka ndũĩ ona BBI tũtihutĩtie na mathirĩ ndaigua no gũkombo irakombo na we na mũgambo kũrĩa BBI itakĩrĩ riboti itakĩrĩ we ndĩmĩonete itakĩrĩ niĩ ndĩramĩona ona niĩ ndĩmĩonete no nĩ ũrakĩigua anga ũkwenda twĩke atĩa rĩu ũngĩaria ũhoro wa kĩndũ tondete uge kĩhana atĩa tita gũtarĩria mwana ũtarĩ mũciarĩ na ndarĩ arauma ũmenye hana atĩa tũtieterere tũrakĩona ndĩrona ihu nĩ rĩohetwo wega na nĩ rĩega nĩ ithaka tutireke mwana aciarwo tuone ahana atĩa tondeka nĩ kũhana ithe kana
ekuhana atia riu wa mwisho mweshimwa Wanjiku ni riri ni undu uriku utendete wandu kana ni undu uriku wendete wandu tondu rimwe ni turiganagirwo ati muri atongoria muri na andu mwina family cianyu wina maica maku ni undu uriku wandu wiguaga hi nduragukenia kana ugukenagia gucia undu ria muno urori ru thaici ndi mutongoria no maundu makire maingi thaici ndi mutongoria gucia thaici ndi mutongoria ri ndikuga ndi kwaga kumenya tondu ni kumena no rimwe andu aitu ni makoragwo na expectations nene muno hindi ria wi mumbunge na andu aitu taru of course ginya tondu ngikakora andu ria magu support riri makoragwo na expectation mundu ena personal benefits no ndi mageragia kumaririkania ati wathurire mutongoria nigetha arute wira mwega so rigi ugakora andu ni ma expectaga ati waingira wabici nguga taru ni kuroya no jeshi ati muheshimiwa ena hinya kuingira kuoyora kwa jeshi auge woerwo andu na moyo which is actually not true kana we expect ati ndirenda wira muheshimiwa ena hinya waingira wabici auge taru guko njuge ndirenda nyandikirwo andu atano kana mundu umwe you know it will depend kana kwina opportunity ya kwandikanwo na mahinda macio ma wathani ucio wari ho hi riu mahinda ndi tofauti koguo je undu ucio noguo ndoria nyonaga no ndugi ni andu kwaga information na hari atumite expectations rimwe igakorwo iri iguru muno koguo njugi atiriri muheshimiwa ni mundu rimwe ni njikaraga ndi muharuka mau koguo ungihurira thimu ni urenda matano na ndiriri ndukae kurakara urenda kuma koguo ucio noguo ndoria nyonaga wi mundu aiganire tondu ona bururi ni uharaga na atongoria ni maharaga nima thengi mweshimiwa Wanjiku muno no wagithio ni Charles Warahuka ajira ngiria muheshi muno na ngiria andu agatundu no thasanti ndi go support ndi tuguthii na mbere kuruta wira na mweri 16 ni ko mweri 16 karibu sana nigetha tukigangare mithako kabisa thengio muno ucio ni mweshimiwa Wanjiku wa Kibe ari mumemerekia tani toko ngoro nduna mutindika uri utindikaga ari angi no waigua tha acha ndathoma message uria mwacituma na thengi muno ni gwitikira guka DJ Covenant wa iNooro TV caria kamwe ka kigoco ka ngogoyo ka mama Julia Ruci uthakire mundu gwitwirwo ngo wakoge ari Kosovo agikene thutha ucio Njoroge wa Githiji mena Paul Waiganjo magituhe horo wigie mutorire na kugena muhoko mutorire-ini nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe twa gucokera tabarire no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaini titagwo kuma goa